Famĩlĩ imwe kuma itũra-inĩ rĩa Gĩkũni wa Ngigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ thiĩte na mbere na gũthĩnĩka thutha wa airĩtu erĩ a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 18, ũmwe wa form 2 wa ũkũrũ wa mĩaka 17 na wa kĩrathi gĩa kanana wa ũkũrũ wa mĩaka 15 a nyũmba ĩmwe kũhirwo nda nĩ andũ maramenyeka na arĩa marariganĩtie. Tarĩu aya manjĩkĩte gĩko ta gĩkĩ tũraikaraga nao buroti, marokaga gũpaki ngari buroti, ũmwe agaikara na haha rũgongo, na wera mũndũrũme ũyũ ũmwe nĩ gũtheka athekire na akĩũra na ngari. Nake ũyũ ũngĩ anyitirwo nĩ thigari cia police station ya Kĩng'ero, athire agĩikara kuo thikũ ithatũ akĩhingũrĩrwo. Kũringana na airĩtu aya erĩ matarĩirie ũrĩa mekorire mũtego-inĩ wa arũme aya arĩa nĩ ngũrani. James Muchoki arokaga akanjĩta gũkũ kĩoro oka kĩndũ thĩinĩ ũguo, akanjĩra ye nĩ ekwamba kũingĩra bafu-inĩ na niĩ then njoke nyingĩre. Afu tũgathiĩ bafu, twarĩkĩra tũreka akanengera 100 kanja tũkuonana thaa icio ingĩ. Ndetirwo nĩ mwana ũngĩ twakoragwo nake ndũgũ, akanjĩra atĩ akome nani, rĩu agĩkoma nani nĩguo rĩu ndagĩire March, rĩu ngĩmwĩra akiuga ti yake. Na oho kuga atĩ nĩ mbeca maheagwo nĩguo metĩkĩre. Nyitania na rĩu mũrata wake etagwo James, akĩnjĩra atĩrĩrĩ njikare rĩu na James ndigane nake first. Rĩu tũkĩmenyana na James yangĩra haha na ngari tũgathiĩ na gũkũ cukuru-inĩ. Nĩ kũhe aheire mbeca na niĩ ngĩĩtĩkĩra. Ndamwĩra ndaregire, akĩnjĩra atĩ nĩ egwĩciria ũhoro ũcio njeterere na ndikambe kwĩra mama. Kuona mĩtũrĩre yao nĩ igarũrũkĩte na njĩra nene kuma Mũhanda, rĩu makĩũria gwĩtĩkĩrio gũcokereria mathomo mao wona thukuru ciahingũrwo, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ airĩtu angĩ arĩa marĩ o thukuru. Cukuru ciahingũrwo tũgacoka na arimũ matikanarege tũcoke cukuru. Thaa ici tũgũcemania na kairĩtu twathoma nako, no ndĩkere atĩ arũme ti ega na nĩ mathũkagĩria mũndũ mũtũrĩre. Mwena-inĩ wake mami wa airĩtu aya orĩtie kĩhoto gĩa ciana ici kuoneka, kuona ahũra riboti hatirĩ ũndũ wathire na mbere, akiuga ndarĩ na wa gwĩka kuona ona ũmatho wake wa oro mũthenya nĩ thĩna. Ũhoro ũyũ wakwa ũkĩoywo nĩ Madam Emily na nĩ mũtumia taniĩ, mũtumia ũkuĩte nda mĩeri 9 akaigua ruo agĩciara taniĩ, na akamenya harĩa mũtumia ageragĩra, na mũtumia ũcio anyitire rũhĩ akĩhũra akiuga atĩ ndiranyita maũndũ maya ma ciana. Niĩ ngĩmwĩra ona ngĩũka Gĩkũni oke orĩrĩrie ũrĩa njikaraga na ciana ciakwa, nekwĩrwo nĩ ndũgamagĩrĩra ciana ciakwa. In fact ona mũndũrũme nĩwe ndonire ũngĩhota kũndeithia ũhoro ũyũ, tondũ mũndũrũme ũcio aragia kahora, mũtumia ũrĩa ũĩ ruo rwa mwana no ũĩ maũndũ marĩa ũragerera, ũcio nĩwe ũrathiĩ gũkũhũra. Nĩ kumana na ũguo rĩu gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia arĩa manyamarĩtio kĩũrĩtie kũgĩa na gĩthomo kĩa maabitha a borithi nĩguo kũmahotithia gũtuithanagia macira ta macio. Mũtaratara wa kũnyitania na thirikari ya borithi, tondũ ũguo ũroria nĩ kũragĩa ihinda atĩ mũndũ arathiĩ gũthita cira kwĩ borithi ũkaharacwo, ũkahinyĩrĩrio, ũkaga nginya gũkorwo na kĩhoto. Koguo ũgakora andũ aingĩ matirahota kũrũmĩrĩra macira maya nĩ guoya. Koguo tũrenda kuga borithi, tondũ nĩo kũrĩa nĩkuo tũtengagĩrĩra rĩrĩa twĩna macira, matũteithie moke tũnyitane nĩgetha maũndũ maya mahote kũgĩa kĩhoto na kũgĩa njĩra. Kũgĩa na training maũndũ aya matwarwo refresher nĩgetha mahote kũnyita nĩ njĩra irĩkũ mangĩhota gũtwarithia macira maya, na twĩ haha nĩgetha tũnyitanĩre macira maya mahote kũgĩa kĩhoto na magĩe ũtheri. Mwĩhoko wao nĩ korwo kĩhoto kĩao no kĩoneke, watho ũrũmĩrĩrwo, mũciari wa ciana ici aurwo mũrigo mũritũ ũrĩa ũmũgũmĩire, mĩtũrĩre yao yaya gũthiĩ na mbere oro wega. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Gĩkũni wa Ngigĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.